he mutumia urajeria mena thina ni undu wa religions iria ciambiriirie andu mena gutukanirwo kuingi muno kwina nafi maraheana mai kuri maraheana maguta kuri maraheana ucuru kuri gibe kwa matuhe johi kuri meko matuhe changa mugeni ngai kwi ugide igwire ginya ni athuriria andu ati uthuri wake ni gurate ithi andu magatonga ngai ngai kinyaka gado kuya ngimongaga nyondo kuri ugura kisire mundu nda gutumire ii no andu meire te amuheki amuheki abogithirie na ni na kenya be jugyo ndumwe tutana twira ndu acio macira tena ndumwe koretwo kingia tutana twira ndu acio cira ri nitwambage tukeuria atiriri ni ati ungimoi tondu kia ngimekaga guo na tigufanga bangite kuhingisa ndu etiketie niguo na ni murimu mental health ako uguruki wake wa muroria kingai agurukana ngai aumira nyoto ini ni warenda na etiketie na ngoro yake yani etiketie fio fio uguo niguo kuri kwa gwata na bagutwira ati nienda kuri ya besa cia ndu thuru kuo nganyo ndu ciao ri aba we uri katara sonoka umenye kwa gucunoka guku ni kuguruka he kindu giake atari nakio no thina wi haha uyu ni tugitaithia umuru aru ronga ndu ya ya marongo I nao a marugamire maruta wira mauga ndathureirio ni muthuri ucio ngigia na maguta ma ngai biacara yakwe karama na wara wakona nima mbere na thutha uyu wothuri biacara hi sawa how much do you know yourself niki giaku uyi enough ungiroga manakio we defend agiye stay ngombe eni tondu fio fio uyu na mutingo e ukona mafio ri na muting athe ki kiru anyitire ngombe mai ona ne gukavitwo mere e ona ni ndigira ta ciara my friend gutakire kindu kiuru tanjoke ha ngwire jeri nduri hakiri na ndu ikani uri we ngikara njuwe ndiri eni iyo ngikirwo ni andu keri gatatu ni mugukora ndu wambe ume kwanyu andu makwira tau ni ri ni njuwe ndi mwaria na ni uria wari wambere kunjirari mami no ni rajeri ndi mwaria kia wega njeri na kanua kaingi muno turatureka kanua eni we muhai muingi muno kanua gaka kiria atumia hey ndageria gutumia gagatura ngari ari no gukira ni ngituika wa kwaria ni ngituika wa kwaria ke kiaria ma o nginya thutha uyu ri ngithie gukoraga atiri ngithie guthia handu ondi kanini ngonaga atiri ri anga andu aria horeri ri ni marakena ngiaria ti othe marakaraga ngiaria mami witu arakaraga ni tondu riri onaga ta mundu mwaria tatari mwega koguo ndaga guthondeka mwana wake atuike mwana mwega muhoreri no gukunja ya itura nginya arata-ini akwa nyina ya maina kwa mĩri ri ngonaga matirĩ na thĩna na kwaria gwakwa koguo please mũndũ wothe warĩ hakuhĩ na nĩ ndĩ mũnini ndangomecire nani hukumire ũrorathimwo ndonire nginegena ngai akũrathime he kĩndũ nĩ ingĩakuire ĩni tondũ angĩkorwo gũkira nĩkuo ngai nĩkuo kũhonoka nĩkuo gũtuĩka mũirĩtu mũkinyanĩru niĩ ndiakĩrĩ kĩhũngũ-inĩ soda nyumba ĩno 321 action yes halo halo nĩ ndakũgeithia mũno mũroreri wa cama wa mũtũrĩre niĩ njĩtagwo Njeri wa Mũigai na nĩ ndacoka o rĩngĩ twĩna madamu ĩ haha gũthiĩ ndina ndeto nyingĩ cia kuga tondũ ndĩ ta ndĩ kuonaga ti ta ndĩ kuo tondũ kwĩna mwene anga nĩ niĩ mwene anga nĩ we nĩ mwene okaga gũkũ na ageta wara kauga maũndũ marĩa mothe arenda na nĩkĩo twĩ handũ harĩkũ haha thank you so much nĩ ũndũ wa gũsubscribe na gũthiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga mũrata witũ na mũrata wa ũrĩa tugaga nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ waku na komenti ciaku nĩ itũkenagia mũno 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 so ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe o thaa ici ũrerorera ũthiĩ hau subscribe nĩ getha tũthiĩ na mbere tũkĩingĩhaga tũkĩingĩhaga na tondũ kĩu nokĩo bataraga kuma kũrĩ we subscription yaku share na comment ngai wa mwero kũrathima nĩguo ĩĩ kana tithiĩ ngwĩragwo ndathimwo
Ni kirathimo gya thi no ginya nyambe ndike yo tana ngai. Kanyite ria kuri. Hey, ndaigwa ngai mwa ro ndathima na keba kuwa. Karibu koko. Asanti. Twi na Grace Destiny omothe. Na tumucokeje gatho thiko ici ndarora muno itigwo itigwo ndiye no auga ii hau ri thiko ici ndarora muno ni akoretwo agiukoka guku gucio nake no kuramukenia so karibu muno Grace thank you thank you na githie mwirore ni getha uhi uhoro uya wandehere ni mwaga mwirari wa sama muturire ndi mwendete ma aratera ngirire guku sama muturire ni ingi muno na ni ngenaga ni uria munjamukagira na mugacanjamuka mutinduagira na ndoka ndwe muraga na maraka mutinduagira na marakara munyendaga uguo ndariye tondu ndingihota gutuika kindu kingitiga kiunguragwo ndi na no wega kumenya kirio ri nigetha ugatura wikio koguo ni thengio ni kunyenda na ni thengio jeri ni kunyitoge ni guku ndimenya kana ni ugeni nyitagwo kana no ukanjuka nyingirite ku gukora bedroom na tata ndo wahigo tiga mirango imehigo kunine jeki atia na aria mekuo ni aratako iti tuthi na mbere cama wa muturire uthi na mbere ni thengio muno ni kukorwo na nii muthenya wa umuthi muthi ndi na uthingu na horari muingi ta nguo uria wa maheire ndo aria thingu na horari ta kimone ta kimaigue ii na ndi na thayo uranjirie ndi uthingatage tokwetha ni ginya kuthingata uguo niguo ngoretwo ngika na ungirora na kathithi ni kega ni guthingata tha ndi na huanga oya munyorokere nyorokere thutha ngai kunjiguira tha kono voya mwathani wow wow thank you muno karibuni sana topic ini itoya muthenya muthe ita wate he no ni miwe na githungu we mahena gikuyu ito ndo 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 to tio e to tio e to ndo ndo gatokire gatoka no no ya ni no nyaji topic ingi twagi hana anita ji na tuge ni wetu kwaria na ri ndwe nie guthio ro ngo ngithie kondo na microphone ro ngikira ko ni gwaku guthie kondo ngithie no neno no guku ni wona iyo guthie kondo ngithie no neno cama wa muturire ndari kondo ngithie iki kunya ngu na ndemitia ngire anita na hare oke athie mujikire heho yothe nginya ndi muteukiro ta ithatu ngai ni ndakari mona muthenya ucio amwe ndothe ni mona goria kurathi na mbere we huguraga mwana uke huguro uyu uke huguro uyu uke huguro uyu no mana ki hoto ni ati andu ni makenirio ni topic iyo to ni makenirio ni yo yari yonetwo teyo yeni ngai anene he ni horo ucio akiri maundu maria ngai oni oni the week aombe kinda to ni horo wa riri na nikyo ndauga ni ndiramenya na githungu foundations foundations na ndi ka ni mithingi ah kumbe ndi kumenya na gikuni kumenya na githungu to horo ucio turaurugire weekend to handu turarithite kuona mwana na tukiuga ni tukuwaririria muthenya wa umuthi atonjeria akoragwo na andu aingi guku gwake ndekumenya enda tuge ati nie nguririkana topic itira tabangire wika ikendi mithingi ya muturire na nikio reugithie ati ndari kuo no nie ni njui ekuo erika kuina nyumba kau gatiri ni kuri na hinya wa thakame utumaga mundu eke uria ekaga na ngoretwo ngiciria atiriri nie ta Grace Destiny muturire niki niki gigututuaga kiu turi maumirira maya maumaga ku kihumo kia maumirira ma maisha maitu niki niki gitumaga jeri akorwa hane ogu ahana abihebu uria abihevaga aikare uria aikaraga eciri uria eciragia eke maundu uria ekaga na mwari wa nyina kereni kereni bwana sesana na mumete ndemwe nyina ni umwe ithe ni umwe kurerwo ni kundu kumwe no marauka me tofauti magecia tofauti rangi wa mwiri ukahana ukahakuhanana saizi ya mwiri niki kiu gitumaga we okorwo wiwe no yoge akorwo ewe nitwendete kuga maundu maingi muno ta mahinya wa DNA tukauga atiriri ate ciana cia muciari umwe cie ciothe yani baba na mami ni umwe DNA yao ni imwe niki kiu kingi giuka gigatua tofauti tondu ni kuonania he kindu gikirite DNA gigucenjagia ugakorwo wi tofauti uria wikaga ungi ni mukiri ungi ni mwari tondu ni my sister metagwo Pastor Masi ni mukiriku aragia nyita microphone ya kihuthia ari kiu gwaga kiraki tusamaragia kanje cira kinjira ii ton oi no nginya njuge undu na nie guti undu guga ukiwa ajaga karigwa tiriri bati kwenderea na kii kiu na ndikugite undu niki tondu uguo niguo nie hana no niki kiambagiriria thiinie wa mundu gikamuturi uguo hana tondu nituragira gatagati ka uniform kana uniformity ya maundu maiganona na nie ndire twaririe muthi nigetha riri we wiwe we kithia ko wirute hau thiinie wa undu ucio na itanarikia uhoro ndiraria ino ni ndangire itanarikia uhoro ndira umire kukonja itanareki horo ndiraria he pati ya jeri ngukuhe atari ya kuhe muthenya ona umwe jeri ni amaka na ni wega gwikurana iguo ra nyina ini
tondu mumbireine uria tumbitwo tuokire thino mundu kiviake na nigetha umenye ni mundu kiviake ona aria maciaragwo maria mahatha gutire mitu yacomokanagia hamwe ri no gwikirwo operation marutwo hamwe mari ri no uma na kihoto ni ati ona mangirutwo mari ri he uria wongage wa mbere he kindu kiria gitongoragia mundu mundu no we witaga Grace ukaga kwita ritwa riu ringi ugatariria karugano gaku ni the Grace ndi mwaria ndi kina kiro cigana ona hana ndarie nie ni ni ucio no ni kuringana na uria ndi onaga na uria munjiraga ni umuthi njugaga ndi muiro to ni ndi ndora mundu mweru kungira kondo kire thino ndi wika ndingiugaga ndi muiro to ndingi wi tofauti ndingi wi different njugaga ndi mutungu to ni njui andu aceke niki gituma njuga ndi mukuhi kana ndi muraihu tau ni ndi muraihu kira njeri bwana asifiwe kogwo ni ndi muraihu eni no ginya taroga mando na ruo to tiero wake haha kogwo ri ndä na kä rakä rä ä gä gä kuhä ha nä mwone nginya tombo thä iniä koguo rä he å rä a å hana no cio nä wewe twä ragwo atä rä thä inä wa psychology we wä roho nä å rä thamiri ati thamiri uu nä ndauga å ru nä å rä hakiri kana the mind na gä thå ngå kana nä yo twä taga the soul na wå ikaraga thä inä wa mwä rä I live in a body I'm a spirit I have a soul and I live in a body å guo nä guo psychology yugaga na nä njugaga wega må no atä thä inä wa psychology ä koragwo ä tiganä te na maå ndå spiritual hanini må no rä u agä korwo we wä spirit rä tigå kä onania å kä rä ghost na nä kä o gä tå maga wacomoka thä inä wa mwä rä å yå wathiä rä tå tikågwetaga rä twa rä aku rä ngä hau nä ho ndenda twarä rä rio må thä kä humo kä a må ndå wacomoka mwä rä-inä rä tå gwä taga roho Grace nä arathire niä njugaga ndä hå thä raga tondå nä njå ä ndingä kua naihenya rä rä a ngakua må kauga atä rä rä Grace nä arakuire å horo wathirä ra hau noona statement ä yo nä yathira Grace nä arakuire mwä rä wake å igä two mwä rä å karutwo twathiä gå ikå rå kia mwä rä tå rona mwä rä wa ti Grace koguo we tiwe wici mimi niä tini å yå rona nä kå rä må ndå å ngä må nene må no kå ngä ra thä inä wakwa nacio nä wendetari å horo wake å må thä nä gokoragwo akuä te rä rä mohoti maku mo nä gokoragwo akuä te rä rä mä tugo yaku yo nä gokoragwo akuä te rä rä hinya waku wa gå gå teithia gå tuä kania må tå rä re-inä å yå må hura wa riå wa nginya å kaumä rä ra tondå gå ikagio ta ihiga ingä o ihiga tha ici rä nä hinya woä ihiga å iki o ro å guo angä korwo nä kanyoni ndä nda kå gå tha rä njoka ihiga ngaikia thimithä rä irie kanyoni o må ndå wothe harä a akoragwo athimithä rä irie må tå rä re-inä må ciarä re-inä waku nä getha å ke thä no waikirio ta må guä he kå rä a å batiä gå thiä werekeire hinya wa må gu å yå wä thä iniä waku na nä ho nyendete må no kwarä ria andå ngamera atä rä rä mohoti maku tikå gä ra å gä raga nja nä wona må ndå ndahana mbairå atä å harå kie må thia nä getha wandä ke må ndå ahana benjå å wacå hie må thia nä getha wandä ke koguo rä tå tanathiä na mbere rä aboririkane kä ndå kä mwe we wä complete na ndå hana å cio å ngä ona å rä kå ihinda o rä othe wegerekania na wehanania å teaga gä cunjä gä aku tondå rä utuge ndä renda kwä gerekania naguo kogå kå kwa njeri å menya gwakwa kwä haha gwake kwä haha ndä renda gwakwa kå nyihä ta gå kå gwake ngai mwathani akorwo na kå nini takä koguo rä ndä renda gå turanä ra gå kå nä getha gå tuä ke kå mwe no nginya ndä te pati yakwa meaning harä a hothe å thiaga kwä gerekania na kwä iganania å teaga gä cunjä gä aku kä nene må no nä getha å hane haha hangä unfortunately hau å geragia kå hana ndå kinyaga koguo å ragä ra gatagatä ndå tuä kaga na nä å tigire ngai mwathani nyumire nyuma kå geithania kana nä twanjirita ndå ndatuä ka na nä å tigire koguo å ragä ra haha gatagatä andå aingä må tå rä re-inä nginya kä hiko-inä you are irrelevant å ruakwa njokaga o mä ciä ngai wamthiä njå kaga o haha wathiä rä wauma tå tå gä tue for example kä hiko-inä rä wä må irä tu he kä rä a wendete he kä rä a woä he å rä a wetä kä tie he maå ndå marä a wekaga he maå ndå marä a arä mo marä mo we tondå nä kwarä we å tanahika ä kana nä kwarä we na he maå ndå marä a wanyitä te na warå mä tie woä nä mo we na nä tondå wa gå korwo kå rä te gatagatä-inä ka andå anyu rä akorwo mwarä retwo na ciana cianyu rä he kä rä a gä a gå tuaga we gä tarä å cio å ngä toguo ndå itå rä aigana erä tu no gwitå nä kuoekaine å ngä kenda må ndå å ngä thi kwaria handå nä Grace Grace kå ngä enda må ndå å ngä entertain ndä na kå ina nä Grace nake macä kå ngä enda må ndå angä thambia indo athahure nyå mba ä ke atä a nä macä
koguo ri twari na twari muci omwe tutari atukanu nie ri ndaumagarire nyume gwitu ri ndaumire ne maundu makwa mothe maunguite ndakinya hari afara ri uria jesabane nake ri ekaga atia we mwenyewe ni getha wikuye uguo wikuite ra tumaundu twaku tuothe ri ni ukoragwo tuwi umaga ta we empty na umane ate you are complete uma hari ukathia kwira riria ngahikama ni ngateithika muno ngagia muthuri noguo ngakena ngagia muthuri ndiga ihoru ngoragwo mundu turaria nake akandu araga out tukahurana goguo na piro nyumba hwaini aumira akangudia juice ngamukundia cietagwo iroto cia muturire nondu reguria atiriri nie uguo ndi muriku ri ngabataraga guikara atia ndakinya kihiko-ini kiu kana ndanyitana na mundu ucio ri ngatiga gutuika ki nigetha ndimutuikire kana we ngabatara atige ki nigetha nduikire na hau niho mathina maranjiriria ndiaka ndi empty kana ngiciragia ndi empty by the way gutiri mundu empty niwe wiciragia wi empty tondu wakwaga kumenya kiria ukuite umuthi ingikona thimu ino tau tukehe mundu wanjikiria mbeca na nie ndi haha nyuma muhutu tondu wa gukoite kumenya ndi muikirie mbeca haha no njikare huthie nginya hwaini meaning thaa ingi ng'aragu cia wendo twi nacio na cia maundu maria twi namo ri ni tondu wa kurigwo ni kiria tukuite we ndui kindu wi nakio uguo wacemani na njama ino mwendana ni undu wa kurigwo ni kiria ukuite ri onake akaga gukiona tondu raki manifest nduratuika yani nduraumukana tondu wonanagia kiria wi nakio tariu ngi njira nyana ni igego gwika uguo tondu ri haha na ni njuiri ho koguo ri tondu wa kurigwo ni kiria wi nakio umega wi empty ukaumirira mundu wi blank nake agakuoya uguo hana akathia gukwandika ta ibuku maundu maria we areciria ungimukora mundu wi confident na wiitikitie agucoraga ibuku rikaihura ndikana kuone na ng'ania arasa cio cera nao tiega ndigacoka kuigua ni uthiaga kuna ndigacoka guthie kanitha ino ngwenda wikirage itambaya na nguo ndaihu ngwenda wikirage kina ngwenda ututhute nguo ici ndaihu na itambaya ici mundu ucio akanjia gukuhe definition agaku define agagutua kiria wendete tondu ndwa mutuire ndwa muoririe kiria wendete koguo ri gutiri kindu kioru ta kwanjia ningi kunegenera itio ukire wi vacant nii ndakutua kiria ngwendaga urakethia kunegena niki koni uranyonetie ukoragwo ura niguo uri ri ni ingie thukirie menye kana ni nguhota kana ndikuhota koguo maita maria maingi tumiragira andu ugoka wi kindu hatari mahitia maria mangi manene mangioneka ni uke wi empty nake oke empty woi haha niho ngugiraga nake ekugiraga haha iyo ng'aragu ndiri yoneka ati hi andu kunjite ni unyendete we ni uranjite ni unyendete ii ni ubatie kunjira aca ni ubatie kwinyihia ii utagi kwinyihia ungi kwinyihitie ringi kuria ni ngwendete aca ni ungenyera niguo ingihota kwinyihia my friends kindu giothe utuagwo ni mundu no agutunyukithie ihinda o riothe tondu ni giake no kindu giothe ui thiini waku kumenya namanama ati nii ndi grace ni ndi uhoti wa kwenda na no nyende mundu muno na no he mundu gikeno wendo-ini umenya ucio ndubatie gukorwo ukirwo ni mundu ubatie kumenya we mwenyewe niki nigetha mundu agikauma na kuo kiakwira ati nduri undu uhana wi mukigu muno na ndungihota kwenda mundu we thikiriria ukamenya ndugwiciria urahenda ta cio cio ngi tondu nie ti ni tondu uyu cio cio urari uhoro wake how much do you know yourself niki giaku ui enough ungirugama nakio wi defend agiri stay there eni tondu cio cio uraraga muting'oe ukona macio ndina muting'o athiki kiru anyitire ng'ombe maiyo ona nigukavitwo meri ona ndigira taciara my friend gutakiri kindu kiuru ta njuke haha ngwire njeri nduri hakiri na ndui kana ni uri we ngikara njui ndiri eni iyo ngikirwo ni andu keri gatatu ni mugukora ndu wambe ume kwanyu andu makwira tau nii ri ni njui ndi mwaria na ni uria wari wambere kunjira ri mami no nii ndanjirie ndi mwaria kia wega njiri na kanua kaingi muno turatureka kanua eni wi muhai muingi muno kanua gaka kiria atumia ndageria gutumia gagatura ngari ari no gukira nie ngituika wa kwaria nie ngituika wa kwaria gikiaria ma o nginya thutha uyu ri ngithie gukoraga atiriri ngithie guthia handu o ndi kanini ngonaga atiriri anga andu aria horeri ri ni marakena ngiaria
tio the marakaraga ngeria mami to arakaraga ni tondu riri onaga ta mundu mwaria tatari mwega kugwe nda guthondeka mwana wake atuike mwana mwega muhoreri no gukunja yaitura ginya arataini akwa nyina ama ina kwa ameri ri konaga mati na thina na kwaria gwakwa kugwo please mundu wothe wari hakwira ni ndimunini da ngomecire na ni hukumire urorathimo don't be again again. Gaya Koradi, my hecked Nigia Quire. Nanny, Toto Agako Kiraneku Gai, Nequa Kohonoka, Nequa Kuako to come with it to Mokina Neru, Yedi, Yakereke Hogui. No, the Toto Aquacomena, Cocoy Toya Terere, Nicole Valio Quaglia in the Guacua. Nanny Hoda Tori Horror Mother Terere. Niki Kuokora Gonakio, Yaki Mera Giaku. Ategeke Niki Ogora Gonakio. Guete, kuma dekani ne joe, odoyo wanagia, wanageria jiraji runarimo, wanatoma mudureta kwa chati hili. Hei, deluta kwa rogan rowake. Na kiugatele, harare ya na huru oma. Kwa omosi ye ginyadhukuru. Niode wakandu waka kake ka jokes. Mm-hmm. Na gotidake make jokes nako make fun. Ahole toa haro nyigimono. Na koro wale wago tiga gea tige hile hau. Dauda agihota. Mudureta kwa mwige wa jirogea ini ya lua trele wege hile. Nukona kwege hila kou, kwe na jiraji nyigimono. He mundu tha icio rutaga wira he mundu tha icio wandikitwo kundu he mundu tha icio hikite handu no uyo muhiko woko ri tiwe tondu hederi okire tatari ho koguo akeigira ngiti ni ri aingirire mti atari ho agikirwo kiri ekirirwo agituo giki akirwo akirwo tigiwa akirwo ekirwo ekirwo agituika kiu atuikire tondu ndoyi undu ungi no ni kuri kindu giko thini wa mudu arikio nda tuigire kuma kuri kio gikuririkanagia riria horeire muno kana riria uhiuhiro ni maundu ri ni hari mundu thini waku uinukaga uria ari wewe akaigwa emukinyiririku muno ni maundu maya igirirwo matarimo akaigwa dinge hota ringi na ni hakinyaga point itagwo no return ukaigwa kabande kiria giothe dina kio jikare ndi uyu na we thikiriria ugakora atiriri nduri wa mumenya ona ri no kuringana na hinya wake uria we theini waku ucio ni we we na maita maingi mundu ucio aprovokagwo ni ruo wakari yotoka ikyo garagia gutuika either we ni ndo akwenda gukenio yu kana ndo ndo wekiro watho ehe ni me ndatema uri yo ikare hau jeri ni ti atiri mundu ngirera aya ni gunito ni macabiki we ni we main course ugakora atiriri ugaririe gutuika giki the other ginya no ikwirage tuika o niguo tondu reke indi mwire na ndi ha gukirira maundu mothe maria mohithanagia andu ha toko buru kwa domwe maundu maria mothe mohithanagia andu in short maria matutuaga na nike ngwire ngwanjia haraihu nigetha wito sister ya Kereni ri niki kiu ni family nigetha wito sister ya Masi ri ni family iyo ni the first enemy ya muturire hey na ngwenda ndienda tukiuma haha tukirikia ri urugame haria we wikanga wanjie gwicaria wiwe ureketie kila kindu family gutuaga ki ithu twi mbari ya macaria haba itetagwo macaria niki giatumaga mami anegene ni kwaria gwakwa let's start from that point ni tondu kwari na Masi wakiraga okay korwo ndari na kangi gakiraga ri angiatuire ciana ciakwa ni uguo niguo ihana na kugie thayu koguo ndanegenagio niki ni kuringithanio no yo tuohanitio na thakame ndio ndi wakurigwa atiriri guciara uyu na guciara uyu nita gukorwo ndirathiigire na mundu uria wari noguo uria ucio na werirwo ni ngai ndeto icio no Rebecca Rebecca athire kuria ngai ihu riri ri ni ndirangia akirwo wina nduriri cigana nduriri no nduriri na ni ndemwe nduriri ni kuga atia ndiri kana ibanjire nduriri na ni tuhetwo tu no ni nduriri uguo agikura akimenyaga atiriri uyu na maica make no we na maica make akimarira mahana uguo kora no tuhote kurera ciana citu uguo ri tungithie kuraya muno family ni tuohithanagia religion religion itumaga tugie na ndumetago akorino taisi hena ngitiga akorino ababi itumetago agendi agendi ni tabaya cia mahoa na nguoda ihu cia mabiriri ihumbe haria na gutoko humbirwo tutikunywa ndawa agendi ingi matinywa ndawa koguo ri he kindu kia muohithania kia mutua common koguo we fatiko kindu githa gitararingana no uturi ubatie gugite
yangikorwo kiu nikio wombitwo kimugwi wa guguikia ugakinya kuri ubatie guthie na ni wakihotomia. For example, kairetu kangiciarirwo kwa gendi umenye no nginya kuhe gitamba na ikire nguo ndaihu na kari ka aerobatic no wike aerobics na utari na mubuto kana kindu ta kiu koguo gitagwo atia purpose ya mwana ucio ni oragwo ni religion nyaga umo turitu he eni akire mundu maingi muno matwathaga mehithite muno andu monaga no nimo makwaragiria uthiaga kwihugura uguo kenda kuma nguo kaigua ngai ni athoire ndigana ugaikarira thi ukaguthaga nguo hua ugatenika na gutii mundu wakwira ni mugambo wa religion uria weriwo gikura no kirwo mundu ndauraga gwake ugakua wi kuu uthecangitwo tondu ngai ni athoire ndigana ni utige kwira ngai ni athoire ndigano culture ya kwanyu ni hari mutumia uhikite na ndikuga ni kwahikite no korwo ni Tanzania mutumia ucio riria erire kura ria mbere na umite gwa itonga riria ndire kuma kura gwa mbere ndio ni nyina akirwo mwari wakwa nduikare tu kuna ni ui ithui gutire mwari witu wa clan sito ungiuma kwa murume mutumia ucio nginya umuthi ndigwicia kwa mukenu no waikaraga kwa murume tondu clan culturally ndangicoka kwao ona kuri gutongu uguo koguo akuririe akimenyaga gwitu kwa indo no ti gwitu akirwo ti kwao nginya akiumagara yet no gukorwo abatie guikara kuu ainheriti kiria gigiake egire kanyamu gake ahote kurugamia ciana ciake tienda kuga atia nari kona uhote kugia na kindu gitagwo connecting with your spirit ndikwaria muno maundu mariku nigetha ucoke urinjetha na thimu nditigite kurwite kiraria ciaku ngugaga atiriri tiko ndothiite no kuhumuka ngona ngugaga nji mwena tu maya ngihe nji mwanyuire mai cuba yarita icio ndimo ngugaga atiriri he mundu ukoragwo thiini waku thiini wa mwiri uyu tuonaga na ni wewe no andu aingi namba iria nene ndiwaine nao enyewe ndure connection na spirit yaku kuu nä kuo å iguaga thamiri yaku gä kwarä ria gakwä ti mwega handå haha nä ngå henio å yå arenda kå njia ngari ä no hana kå gwa nona må gamba å cio å kaigua kä ndå kä rakw atia gå thiä thabarä å må thä thiä hä ndä ä wengä må ndå å cio gå tirä må ndå ta må rä nä kå rä andå mamå hå thä raga wega na nä kå rä andå mamå iginoaga må no no må ndå å cio nä we ngai ahå thä raga gå kwarä ria atanathiä kå rä a kå ngä guothe å thiaga utanahå rwo thimå nä må nobia kwä ra ndä rakuonaguo ko kuo motho gå cethacethe igwä kate gå theca thecetwo na cindano å tanathiä kå rathä rwo nä andå acio å tanathiä kwä rwo ngai augaga kana aroiga ngai nä arä gä ikaro thä inä wa må ndå o wothe na gä ikaro kä u kä a ngai nä kä o spirit yaku na nä o we kä enda kuga atä rä rä må ndå wothe agä å ka thä no rä okaga e ngai kibiake kä ngå kå ragia kana nä tå gå horia nyamå ä no å kaga wä na kenyå rekehå thä re å rä a tå ngä hota tondå ngai ndangä gaä ka na ngai nä kä ndå kä mwe na ngai nä iro nyingä ngai ndå ngä hota kå må tarä ria he poconi yake na nä kä gwä ragwo atä rä rä na hau nä ho niä ngonektagä ra ndeto ici nake ngai akä å mba må ndå akä hihia mä hå mwe yake nake agä tuä ka kä å mbe kä muoyo enda å konekti hau atä rä a må ndå ombirwe ndoro rä ngai akä hihia mä hå mwe yake nä getha atuä ke kä å mbe kä muoyo koguo nä getha å tuä ke kä å mbe gä tarä muoyo nä kä kä eheraga nä mä hå mwe yaå ya ngai koguo nä getha å korwo wä mweo å guo å rathiä na gå kå wä na mä hå mwe ya ngai thä inä waku å coka å gathiä kå mwetha kå rä u ndä tha å thikä rä ria haha mwene mä homo å yå wahihia thä inä waku nä getha å korwo wä muoyo rä nä we wakå heire nä we å yå akå rehire thä no wä kagä atä a niä nä ndire ngä hambatä rä ndenda gå thiä na gå kå kå rä ma mboco ndenda gå thiä na gå kå gwä kanga atä a ndenda gå thiä gwä ka atä a na niä ndombirwo njaragie ndä rabatara gwä ka atä a nä getha amenye ndiä kå hambatä ria ndä rabatara kå hihia iguo tu ndä rabatara kå hihia nä kå rä kahinda getagwo me moment andå aingä me moment mamä igaga meci tugire tä ndä roho
ne the mind kana the soul na jikaraga thini wa mwiri maita maingi ni tutukanagirwo tukaga kumenya tofauti ya the spirit na the soul kwoguo mudu akihuthira me moment ri kana riria wakira we cio enda kugia na kahira aku ni wahoria thimu enda gukindithika wi wika ri ndukonnectaga nawe ukonnectaga na meciria maku kwoguo ri uikaraga ugiciragia ng'ani aranjika ng'ani aranjikire ng'ani araregire kunjika ng'ani aranjikire muno Oya ndire tole ka ehero ne kondo guthie. Uri karago kiugaga ni anumirire ona tiga ni wetiga ni baba ndi akireya guthomithia ingire na hakiri. No igwa we na me moment. No hondo ha me moment ugirire thagwa muiga haha. Wagira mundu ucio ra gufutire ra murehe haha. Wagira ciana ciakwire ya gucia bangira cira guthikiria wacirehe haha. No tiguo gufatie gwika. Ugufatie gwika atia gukiria meciria maku. Uingire thiini wa roho waku. Ukire kondo kurai uraigwa mugambo na ti wakiria uwi. Ana jada ugajie gwifundithia practice iyo tondu thiini wa hau niho umenyagira rucio ubatie gwika atia na ndo ingi metagirira riria makerwo ni aria mameraga no mugambo wa ma umaga thiini waku na mugambo ucio gutire mundu utauri ni njui tukoragwo twi tofauti na iheo citu ni tofauti ni kuri andu mahetwo ugi no tauku makiria ni kuri andu mahetwo maguta ma kwariria andu na ni mamenyaga mbere magaguteithia kugia na njira na nikio ari wega gukorwo na handu uthikagiriria mundu ukwiraga uria ugwika ni very important no ni riri na ni ndenda guteithia he mutumia urajerie mena thina ni undu wa religions iria ciambiriirie andu mena gutukarirwo kuingi muno kwina na fima raheana mai kuri maraheana maguta kuri maraheana ucuru kuri gbe kwa matuhe johi kuri me kwa matuhe changa moge ni ngai kwe ugide igwire ginya ni athuriria andu ati uthuri wake ni gura teithia andu magatonga ngai ngai kinya sa gado kwe age mongaga nyondo kuri ngura kisire mundu nda gutumire ni wandumire te amuhe kiundu ki amuhe ki amugaithirie na ni nake jambe njuge undu umwe tutana twira andu acio macira tena ndu mukore to kingia tutana twira andu acio cira ri nitwambage tukeuri atiriri nie ti ungimoi tondu ki angi mekaga guo na ti gubanga bangite kuhingisa andu etikitie niguo na ni murimu mental health ako uguruki wake wa muroria ki ngai agurukana ngai aumirira nyoto ini ni warenda na etiketie na ngora yake yeni etiketie fio fio ugwo niguo kuri kwa tana ba gutwira ati nienda kuri ya besa cia ndu thuru kuonga nyondo ciao ri aba we uri katara sonoka umenye kwa gucanoka guku ni kuguruka he kindu giake atari nake no thina wi haha uyu ni tugo gitaithia umuru aru ronga ndu yaya marongo inao aya marugamire maruta wira mauga ndathure irio ni muthuri ucio ngigia na maguta ma ngai biacara yakwe karama na wara wakona nima mbere na thutha uyu wothuri biacara hi sawa tugwika atia tutige kuohanio nyangiri na kuga atiriri tuohagwo ni iundu igatutua kiria tutari tukarikirira haha nigetha turekie maundu macio matige gutuoha na gutuhotomia miturire-ini itu tugwika atia no tukonnectire we mwenyewe na ngai waku thiini waku o we na ngai uyu wi thiini waku tondu ni hari mugambo utakiraga ungi uhe chance mugambo wa meciria ni muru muno tondu wiciragia kiria uwi na maundu maria mothe umenye wi mukuru ta miaka yaku maundu maria uwi ni maingi o ta miaka iyo uguo ngijia gwiciria maundu maria mothe uwi magikwaragiria ati ihi tiga baitwe kiria na ni ngiri muthomu ucio ni uira utangigarurwo ni mundu nio mudu no ngire njuge atiriri abaitwe matigana na mami witu ni ndagire na ng'aragu ya wendo nikio ndekire nikio ndekire it's the truth ni fact tondu ni mani ironeka niguo kuri iyo ni fact no uma ni atia ni ati kiria kiobitwo thiini wako ingi connect nakio no jeherie shambles ici ciothe na murukunguru rothe rundigicairie ro kuri andu ni aria makirehire ni riwe ni ya ugi wothe wi muhuro wa riowa umanaga na andu tondu ni ngai wekirire ugi thiini wao andu acio ti special gugukira aria makire ngari ino we nawe kiria wobitwo gatuika ciganaine o undu umwe amu mundu uria uthondekaga ngari tiwo thondekaga maguta ma ngari ni wanyita tiwo mathondekaga maguta ma ngari makomumite kundu kungi koguo muthondeki wa ngari na wa maguta ni important to each other tondu ngari ni tari maguta ndingithie kundu maguta mari hatari ngari matingithie kundu ndenda kuga atia thiini wa mucii waku ri haha we onaga we useless tondu wahikirio ni mundu mutongu muthomu mugi na we we iguaga nduri kindu winakio otiga kiria kuhete kumia nguo niguo kuguragira ritwa ni riake uhuthiraga kira kindu niwe mwenyewe wi uri atiriri na hau niho mundu agubatara especially atumia to atumia ingi ni makoragwo merungurwa rwa hinya wa mundu rume na ukakora ni watigire gutuika tondu uyu niwe
ututwikagira ithuothe niwe ithue ithuothe uyu niwe ithue kwaguo gutire ithue tiga uyu we uri atiriri tondu hau niho mundu aiguagira ruo taba we uri atiriri muthuri uyu unduite kiria ndiri ni arandakarira arandakarira niriri ni kuona ta itari kindu hiana meaning daraiganira ni uguo dey useless no ende ngoro na kaundu gakwa no eherere gaka gake hanini ucoke na thutha wambe ucoke riria niho njugire coka haria mwacamanirie we uri atiriri ni ki onete thiini wakwa tondu andu aingi tondu nihe kindu giakwa ni njerie nyoneire na ni kingenetie muno thutha tondu amu kuma njerie nyoneire kindu kiu ndiriraga maithori na ni ndatugite nakio miaka mirongo nyukwa na ndioi na ndakihoraganagia everywhere very treasured thing ndami hurunjaga nginya iroge andu no no kwenda tondu ndioi ni gia bata no ni kindu kinene muno na riria ndamenyire uhoro wa kindu kiu ngenjia gukihe value ngenjia gu treasure umuthu ndi mutumia mukenu muno we nawe ri do you actually know you reke tuge atiriri ona ni kaundu kanini muno tu kanini tu ta gukorwo wi mutana no weciragia ati undu munene tondu aria utanahagira makuhuthira kana magathii kwoguo ona wonaga tarĩ kĩrumi handũ ha kĩrathimo ona nĩ ũrakaraga biũ nĩ gũkorwo wĩ mũtana ta cũthĩria wĩ ũria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu rĩrĩa weka ũguo wĩkaga ta gũtana ha kũheana kĩrĩa wĩ nakĩo kũruta mĩhothi kũthiĩ kuona ciana cia ndigwa ũiguaga atĩa nĩ kĩrĩa kĩmakĩtie mũno nĩ kĩnjeri maũndũ maya mothe ngai atũheire nĩ ũndũ witũ first arabu acio angĩ kwoguo no nginya wambe ũkorwo nĩwe ũraigua anything you do ucio ngi akaigwa kaga kuigwa wi mufore nikiye tikiye tamaka ngai atwendete uguo ati we wombirwo wi waku mwenyewe first asa tajagi atiriri wi wa ngai mbere arafu waku arafu andu aya angi uguo handu hothe uthiaga ukerwo guku mbere arafu we ni guborwo ĩndĩ ũramenya niĩ maũndũ marĩa ndĩrathiĩ ngĩaragia thutha ũyũ njeri korwo no ũthikĩrĩrie the bottom line nĩ ndĩrauga twende na tũtuĩke very selfish niĩ ndigũgũtuĩkĩra kĩu ũrenda angĩkorwo gĩtiraigana na kĩrĩa niĩ ndĩ tondũ ndigwĩcenjia ta imagine ũmũthĩ ũkorete gĩkombe gĩaku ũragũrire ũgĩkore gĩthire gĩecina gĩa plastic gĩecina gĩacoka gĩeta ndayari ũguo gĩtuĩke thani to kirakorire cai unyuagwo kiroko no irĩagwo ranji na hwainĩ koguo thani nĩ we arahũthĩka makĩria gĩetua gĩthani gĩathiĩ gĩecina wa mbere gĩtinatuĩka thani wa kerĩ gĩtinatuĩka gĩkombe niĩ kwanja kĩndũ gĩtagwo ihiko nĩ iragarũra andũ mũgarũrĩre ũtarĩ mwega na ta makaĩ maita maingĩ ona ti mũndũ ũgũcenjagia nĩwe aca nĩ getha ũtuĩke wa kũiganĩra mũndũ-inĩ ũyũ akenage na reke ngũteithie akenage na ndakenaga nĩ ũramenya ndakenaga nĩ wona korwo watuĩkire o wetu na ũregere haha nĩguo ngĩkena onake ndoĩ ata yeha njui eciragia kĩu arenda gũgũtua nĩkĩo endete no kĩrĩa kĩamũgucirie harĩa from the word go warĩ na coro warĩ natural nĩ tagwa kienyeji warĩ yourself agĩkuona rĩa mbere ketuge for example mwacamania na mũthuri waku handũ ta moro-inĩ ũguo kĩhĩtũka kana kũndũ mũthiĩte gĩtĩgĩ-inĩ kĩa macani gĩtagwo gĩtĩgĩ kana gĩtagwo nyamũ icio cia macani ũkuĩte macani nake arĩ kũu akĩhĩtũka ũguo na ng'ombe mũgĩcamania wĩ mwega ndĩ mwega wĩna macani ena ng'ombe mũkĩhĩtũka na rũciũ mũgacamania wĩ mwega ndĩ mwega ta ũka hanini nĩguo andũ a gĩcagi meraga mũndũ ũka hanini ta rũgama hanini ũkĩrũgama arĩ na mũtari mũhunyũku na warĩ we agĩkwĩra atĩ ndotũthiĩ gwitũ kĩmwĩra ĩhĩ ndathiĩ gwitũ waregire gũthiĩ kwao nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũtuĩke kĩu arenda akiuga ngai kaĩ tũkũma na ngwendaga tũthiĩ nako gwakwa nĩ gakĩrega rũciũ agagũtaima oho oho he kĩrĩa ekire gĩgĩkũconvince mũndũ ũyũ tithakwe narĩo nĩ serious nake he kĩrĩa onire harĩ we na makĩria mũno arũme nĩ magucagĩrĩrio mũno nĩ mũtumia ũmeragaca matiũĩ in fact mahana ta maigua ũru no ũru ũcio maiguaga ũkorogaga kĩndũ gĩ thĩinĩ wao
gikenda guthingata makiria iyo sa yaguo kogwo haria wambiirie kugira ino ho watigeirwo ciaku ciaingiha ciaku ciaingiha he muthuri we akunjira atiriri gutiri kindu gikenagia mundu rume na tutiugaga ta mutumia wina wiru na maisha make wina ukari ukari mu selfish mundu wina wiru wina kaundu ga kwigitira nä mendaga må no kå guoria kä u å humbä rä te na gå tirä kä ndå gä kenagia må ndå rå meta må tumia wä na må cimamo wake nä kä gä tå maga wahika wä cirie må cimamo waku å batiä kwehera tondå nä wagä a må thuri no wä må irä tu werirwo twä ragwo tå rairä tu rega biå maå ndå marä a må ndå rå me å cio arakwä ra ikara å kä regaga nginya atä ena bata nawe waingä ra nyå mba rä wä ragwo ningä wanjä rä rie gwä tä kä ra nä kwä riganä ra na gå tirä kä ndå na ti kwä riganä rwo nä kwaga kwä menya nä kå riganä nä kå nania nä woä kå riganä nä kuga atä rä nä woä å kä riganä rwo haha ndå rä wamenya ona rä koguo ingä matikoragwo kä ambä rä ria angä ona kä u makoragwo marä kä onagwo nginya nä itå gira igima rä matikä åä angä nä athaka tu mati åä angä nä atheru nä moä gå banga maå ndå makinyaga kå ndå mati åä na rä korwo kå må thä na å menye å hoti waku nakorwo ndå ä coka na thä iniä waku wä thikä rä ria å guo thikä rä ria å tegå thikä rä ria mä gambo ya ndå geke tiga thiä rå gama hinga maå ndå mothe marä a å ä å kireki å thikä rä rie må gambo å cio kuma na thä inä å rä a å gå kwä ra he må thuri tagwo Bishop T.D. Jakes andä kä te ibuku rä tagwo The Instincts ibuku rä ndarä thomire ngä maka no igua etwo kä ndagä tarä etwo wakiri aca etwo kä Bishop Bishop nä kuga nä må tongoria wa kanitha må ndå rä a å ä atä ngai nä we kä ambä rä ria na nä we kä humo kä a maå ndå mothe ibuku rä u tå cokagia na thä iniä witå ndiarä thomire tene na ndiarä kirie tondå hena må ndå maithiä kagia må no mabuku gå thoma no harä a thagomire ugaga atä rä rä ngai å rä a må ingä må no aikara thä iniä waku kau nä karågano å yå nä we na akiuga atä rä rä må gambo å rä a må nene må no ta kå hä tagä ria å ngä bundithia kå gå igua nä waku mwenyewe å maga thä inä wa spirit yaku na akiuga atä rä rä må gambo å cio waragia kå ringana na å rä a å raå thingata å ngä kwarä ria å iginoe nä gå kira å kiraga å thi stage wone matatå ä no å igue kä ndå kä ra kwenda kaingä re matatå ä no å ingä re na mangoto å guo wä ä rä te å ingä re å thiä ä må haragane harä a mbere rå cio ndå gakwä ra å kaingä ra å ingä må haragane koguo the more wathikä rä ria thamiri yaku the better he andå me iheo na iheo icio nä cio ndä enda kwarä ria hanini kä heo kä a rä rä gä a kå igua na gä a kuona he andå me iheo cia kå hutia na reke ngå ä re na rä korwo na å menye iheo ciaku arä må tå rä re-inä to maithori mangä rä raga nä å ndå wa å rä a andå maragå treat ndå ngä kamarä ra tondå reke ngå ä re ngai atå hete o må ndå hinya wa kå intimidä tie andå arä a angä rä u guo nä wangirä te njeri ehåmbå mbä te å guo ngai arorika kå rota haha nduragia maru kaga gakomathi njeri aheagwo ciene akaheo ciake tarä u he cia må ndå aheirwo må thä ngai å karigwo må ndå å cio maumire kå akaheo ndeto akonio maå ndå agatwarwo tå rå gendo tondå kä heo gä ake gä thä iniä wake na nä ngå ruta å horo å ira wa njeri haha njeri nä haku ndigä kå rora tondå maitho maku nä å randå ra å nini timidä ti ndingä kå rora na kä rä a gä tå mire mbrovo kwo nä topic ä no nä å horo å cio tondå å horo wa njeri wä meciria-inä makwa må no ngeå ria nä ndå igana angä mena hau matindaga makiuga atä rä itamaka iroto ciakwa ciumaga rä u kä rä u kä iragå teithia atä a å tagä batiä gå korwo rä u rä wä kuo weci wewe å gakorwo å rotaga kä roto plain gä kaumä ra å guo kä hana rå cio o taguo å tagä batiä kå tå mä ra rocket science kå menya that is gift ya ngai thä inä waku ya gå tå ra ä gå tongoragia rå cio-inä rwaku gå kä rä andå me hinya wa kå rora tu na maitho agakorwo e haha no arorete må tä å rä a na tiguo arona he kä ndå kä ngä kä ragera rä u ta tv na maå ndå macio mothe arona magakorwo nä mo marekä ka ona gå kä rä andå na andå acio andå aingä nä metaga ago makameta aragå ri no reke njuge niä nä kä heo kä a ngai
na mundu angihota gugithingata ni egutethika ugithingata gatia we na we no ko kiheo yaku ni gya kunyita kiru na moko ati kiria uhutagio guo womba kiumira guo gi perfect age ne kunyita na gutuma ufatara go kunengerwa mauthi nyenyekiteno no nengerwa mikuha hatari uthi ukaruta furana yani o mundu he kiri aheiro na o mundu he kiheo ahetwo reke njoke mwana tondu this is a very spiritual gift iheo cia roho na ire andu specific makoragwo nacio na iheo icio ri ni ibataraga guthingatwo mwiri utuheaga irio ukanara thu ni ngena ndina nyama ici tiga kuhenio ni mundu ati ni kindu kingi ni kuria gima muno gima musere safasi ni kingi ndi ya muno pancake pancake ta ikomi na geretie gutiga ngaremwo nikio njuhitie nda ani sawa na niki gitumaga ndi oguo ni ngukwira next time mwere urugagiro irio ukahuna hakiri ciaku kana the mind the soul ifida gona omenyo na uge sorry uge umaga mafukuine umaga youtube uto wothe ndirakwira ni uge ndirakuhe uguthie thini wa your brain soul yaku ni e complete ri ikoragwo na indo ithatu intellect ni yo nyungu ya uge niho ithi uge wothe thiaga emotions niho uriragira niho thekagira na ni kuri kindu gitagwo wendi kana will na wili yaku ni we tumaga uge ndi guthie ni nguthie na ni kuri andu me weak will eragwo ni tuthie magathie akero ndu guthie agatiga yo ni the soul na ni yo me hakiri ciaku roho waku naguo ri nikuo kihumo kia rucio rwaku kenjuge o mind yaku yo kumaira nginya omuthi ndi we makiria mo omuthi kwoguo ungitua cira kuringana na meciria maku utua cira kuringana na uria wi kuma tene nginya omuthi na ungithikiriria spirit yaku ni kuhotithagia kumenya rucio gugaikara na tondu spirit uririkane ni yo ngai na ni yo i thiini waku na ni yo mihumo iria yumaga igathie mihumo iyo ndugi kuria yaumire ni getha yuke na ndugi yathi yaku yauma thiini waku kwoguo itagwo eternal meaning ungimenyera guthikiriria roho waku ri ndukahingicwo ni muturire urikira guo kamenya uyu haria turithie kumirira no ari ngoni uyu ruri waigua ni akonete mundu ndekete ndu gutuma gukoni no roho waku ni warega igana meihiko ini tha ici na thamiri ni yamerite ca ni igana tha ici aikarite mucii fulani aregeire kuo na rucio ni agathenjwo ngai arorega no roho wake ni uramwirite umagare last week nii ni njikaraga na andu makahendeto kwiguo mundu agikwira atiriri muthuri ucio aroragire kana gakwa muthuri ucio ekire ona mutumia ucio ekire mami witu ona na riri wiki igiri cia hau mbere no ndaiguaga thamiri ikinjira ndenda kuga atiriri mundu ni thamiri utanetha githomo utanetha maundu maingi menyerera thamiri yaku na thamiri yaku imenyagirirwo na kumithikiriria muno na kumifuata uri eroiga ndingiaria ringi onakorwo ikimurahe ine riu no ndurikitie handu tutanarikia na ni turacoka o ringi tondu ndingi undu ndakuria ona atia indu kugite rurikuo reke ithe mwire thina wa njeri njeri ekoraga auga kindu na tigwe kugaga gigatuika that's also a problem jokire ndu apart from iroto ni mugi muno na ni ciikikaga tu augire ndari kuo na ndanakorwo ho ethi ubaku riu ni nguka na thigwa tugubangi sawa ni tugucoka o ringi na njitagwo njeri wa muigai one grace destiny thank you muno guku ndigwa cama wa muturire na ndukae guthii kuraihu tondu turacoka na grace hena kiuria ndenda kumuria sawa na no nginya anjokerie sawa na ni umuthi thank you We'll be right back.